ni kuhenetwo guidelines don acting inspector general kiana mwerekera wake umuthi uria kwerekithia maundu na borithi cievara naguo muingi urarigwo ni tuguthie wira kana tugwikate. Actually uria kuhana thini wa Nairobi hwae ndirari Nairobi thaa 4 na ndiragerire barabara itagwo Kimathi Street na ndirakorire andu aya marutaga wira wa macuma ukiraini force mirango niwe mirango eno ithiaga ikunjite ukona ni harekirwo gicuma kingi na block board koguo kindu kia mbere umuthi 88 andu mena guoya na gutiagiriire gukorwo ati ni kurakinya hindi Kenya ndiri at war no gakinya handu andu mena guoya koguo muthenya wa muthi ni muthenya utaramenyeka uria guikara no ni turaiguire kwaheanwo guideline na marauga atiriri muthie mwina rutha rwa guthie kwandamana na mutigathukie kindu mutigaikie mahiga mutigeke atia no uria tukoretwo tukiona Gen Z aria real kana aria protesters a Gen Z tutiri tuona mena mahiga makuaga thimu na gakashifo na gatawa ga corrugate ni konyonaga makihaka koguo ni turehoka atiriri mangirekererio makidemonstrate ri mathie na borithi ithie imahete kindu gitagwo safety na gutikage kindu gigutuika ni maikirio tia gas mariko makirurungane safely na mathie kuria meguthie no riu kiria gigukorwo ino litmus test iria iho ni ati ni kuri na kwihitithio no ririkane atiriri andu acio aige marehitithio ri ni andu maraigua matitama gikuwa matikinyanire tondu mbugiraugire ni makinyanire no andu ni maraigua ati titao tungirendire koguo hena kindu gitagwo disquiet atire andu ni maraigua how toho tungirendire na kiurega githia atiriri ni tungiragire na a new face na ngauga atiriri niona ndirona ta litmus test tondu thirikari eno uria ndimionete na mugendere wayo na mwikire wa maundu ni ndionaga te thomaga tondu kwira gwa atiriri muthungu ugire atiriri ati do not waste a good crisis ugu kura ina crisis ya andu ciana ni ciingira parliament koguo ni atuika discredited ri na munene afuta cabinet ri rirari ihinda ria gwika kindu gitagwo metamorphosis no twathoma metamorphosis kwigariura na gukana njiregi na njira imwe iraria cabinet secretaries aria ngirathurire amarehere uthio mweru ritana kana aspect ya kuya andu kuma kanya na kanya irari njega muno thina urokira atiriri mothio maria mehori timo magirendekithirio muno undu ungi wa muthenya wa 88 ni atiriri ciana iria cie ma secondary ni ihingite na cie muci na imwe ri ni monaga kana ni mera gwate tia gas ya thiko ici ina flavor ona maima maitagiririo mena flavor koguo no hakorwo na ciana icio igioka tauni kwenda kuigua flavor eno ya mai maya magwithwa na ugo ni kuga atiriri no kuge na influx ya ciana nyingi muno tauni koguo inspector general acting niagirwo ni kumenya uria ciana ici gutuika handled na nigetha aciari gutikagia muciari kana gate gucoka thukuru karathomaga atiga guthie gwetho city mochari koguo thirikari na thigari mamenyerere muno uria mekuhandwo muthenya wa umuthi. Julia we expectation kuni sha umuthi tukirekia observation ni ya mbere ni ati thigari ni nyingi muno barabara tondu tugiuka ni twagikora thigari ci nyingi muno no nie no thaithe thigari citu matigetikire kuraga ciana citu toria twirigite na wa mbere aciari aria makwirwo ni ciana ciao ni poleni sana tondu no marathi na mbere na kuhonia ironda no na mekaga uguo makirwirira bururi witu koguo nie no njurie thigari itikahure andu rithathi na wandu aria marathie demonstration ri matigeke uria gutagiriire akorwo no gukidemonstrate ni wega ku demonstrate akorwo mundu ni ekite wega akahururwo ruhi akondekite wega tukamugiriria koguo neyo siasa na tungi koguo tutakuhura ciana citu tondu ici ni ciana citu cirauma mecii itu ici riu tirire akwera gwate ona akorwo ndeiguire he mubungi omwe wa gicigo kia gatagati araragia hau ta mundu nyuite kanyamu guguo ka kumuthukia kundu gutakumenyeka ni atia ati icio ni ciana cia mungiki ati ciumite andu cio barakiumo around maraguka maguru makirio guku Nairobi koguo ri marekererio na ona kori ndona ni ndikire ndako ndi muthigari no ni ndona tata ni thigari cia kawaida cia barabara tiria menyete kuona koguo ona korwo kwina ugitiri muingi muno ni wega muno biacara cia andu kugitirwo no andu aitu matikoragwo na uria kuturonaga andu makanyitwo katiba itu ri kana constitution itu ri ni twitikiretie uhoro wa demonstration uhoro wa kwiaria uhoro freedom of speech ona association tiati tondu ri turi ndugu nawe maina lingiru ni ukuharaswo ni ndu wa urata witu koguo katiba itu ni twitikiretie uguo na koguo
munene wa bururi haria ari ni agireirwo gukorwo agithikiriria na koroni ni munene wa bururi umuthi ingieka press ihenya muno ngira Gen Z ni dramathikiriria na ugiteri wekwo no kimathikiriria arahitithia ministers umuthi ndaugatiriri gwikatia kumafuta wira aya uhoro ya ABC ni tukwaritie bill ni yakorio gicaino iria iragitikiria uhoro ye gwetha makamishina LBC mutarataro kiambiririe na no kori kyo jajara aroigatire mubuga makadra muhei mundu uyu kanya niguo tutirarega ni tukumuhe kanya tondu na ningi ngikode president rucio ri na kuringana na uria 2022 gwathuranirwo ri gutire mundu utena potential ya gutuika president in this country kuringana na uria twonire koguo ri ucio na ningi kode president wa Kenya ri ndigenda guthenio no ningi kode rathenio ni tondu wa kuhinyiriria nduri then nani dia ko gienda tondu taru ri andu ndeiguira andu angi makenda kwaria ta nduri kama kiuga ati uchumi ni mwega ati gutire thina munene muno tondu gwake ni araria na akanywa nona no kuri akariganirwo kuri mundu ucio arera ati akowe ni wagire mugate no urie kagumu ri akariganirwo mundu ucio na mutunda ngiona wa kuthoreka kagumu kariku koguo ri no nginya tukorwo munene wa bururi muno tugitire life wa mbere wa keri naguo tugitire ciana ici tugitire katiba itu na korwo ni magoti uria makorwo magitua korwo ni tari bunge wa mbere is unconstitutional tondu 2/3 na gutura ndimaririkanagia bill ire atumia ni ateaneirio na no turerwo ni ithu aingi na no turerwo koja president yo na keri mwe ni njigua akinda akaria reke na ngahiukirwo tondu riri chata ire ari hori ya atumia ri 50% ri tutiramiona riu na niguo twirire guku ati ni aratwenda riu gakirigwo kwendwo ni atia ati kuri kwendwo kuthirwo Adia tuinekereria na atogota cia kibande na cia ibande na ndarikana high court ni riga gukorwo kiruta watho wa gususpend isi kurutira kwa digital ID na gucia on one of the things maybe sigikya kuroro gutuma mutaratara uyu wikururie koguo ni ndithikania kabatarika maundu mana ihenya ni gutigirira ko cio ni urakire tucoke haria turakire ndenda tuwite muthenya na uhena riciria riaku na woni waku iguru rigi uria tugukorwo tugithie na mbere riciria ria ndina rio uria tugukorwo tugithie na mbere na gwete hanini horo wa ifade njuge atiriri kibande ni document ehanagwo ni thirikari oria passport ehanagwo ni thirikari njuge ati tariu ni kweritwo ati mbeca ni irihagwo ukioya kibande ndiu kana ni gitumi kiu na njuge ati tariu passport ni kwatwikite onacio ni kuongererwo ndi mundu ndi nake uroire passport last week riu irarihio 9,000 ire irarihio 7,000 ni ashutire 9,000 na 900 ma something koguo ri tukarigwo kana maundu mau na makibandi kurihio ri marekwo chini ya maji monaga haria kaihuria fomu no tondu ara ringi ni maretiga kumwitia ngiri iyo yeragwo irihwo ri magakira atia koguo undu ucio ni ukwenda clarify wega tondu na kibandi taru ni giakwa kira ndoire ki 96 ndidacenjia na no kihuthikaga koguo thirikari yago kukoe kihana ibandi na hau ibandi bado kuicia na irarikia form 4 na 17 years thirikari ni ukena system either mahuthira index number kana NEMIS number ni undu wa kuhiria nyamu ciitagwo help IBC gutire kundu gutari na office ya IBC every constituency kiria kiagite ni andu metagwo commissioners guko tugia commissioners ona ithurano cituike ni rucio gutire office itari na andu no gwe aria wina MP na aria mathuritwo ni atiriri marona ta IBC yathondekwo ituike ni aikarira giti ati kwina office kwina commissioners andu mekwambia ku demand elections uguo niguo guoyo uria wiho president dararia horo ucio MP dararia senate uti mundu raria no gwe aria othe mathuritwo ni atiriri IBC yathondekwo ikinyire tugwitia ithurano ucio niguo guoya wao leke tutigira hau Julia tondu mahinda nitugutigira hau no ndenda kwira andu agitu kirima matikenderio guoya bacagwo ni witu na guikara hau na tucoke migunda-ini ndiendaga kuriganirwo kumera ni turathondeka mutu wa nduma na clips na ndui na riu ni nyandikite mabuku ndina mabuku 10 nyandikite na riu koguo ri tuyuka haha gonagia Kenyans ni maundu maria nyandikite ona enda hota gukwandika uta character ni ndimwe koguo ni tukuruguria mabuku macio very soon thank you no gamuno makire thank you Julia thank you Kamisore tondu ahinda riu twagia na rio na no tuguthii na mbere gukiaraniria ni tondu tugakwaranirie ni gukiendana thank you na leo yoritia neterera muthamaki no ni ndiramuona area ni ndirenda kunengereria nigetha akorwo agitutereva ni amukimenye mwenda gituraga tukorwo tugikimenya niki giki agituhaririirie
na no wega nguririkania ati okane gukuhe mbeca gwithukira star 317 hash star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ucagura box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩ ũgũkorwo ĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 gwĩtũkĩra star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ugucagura box ĩmwe tondu hene ciĩ ithano nawe korwo ĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca rĩrĩa twambe tũthiĩ rũgambi nĩgetha na Kenoni oke athiĩ na mbere na gũgũtũtereva.